Andũ aitũ twĩtĩkĩre kana twage gwĩtĩkĩra. Bishop wanyu na governor maimĩte Kabete. Na andũ a Kabete nĩ mageragia. Nĩmekaga atĩa? The Creator Church, I become very excited and I give all the honor and glory to God. Yesterday we had a huge service. Ahingũrire nyũmba ya ngoroba mũgwanja ya Mother Mercy Home. And out of 70 million, ngĩta mũndũ wĩtagwo Ray Cannon wa Mitho, anjĩrire ndekũhota gũka. Ngĩra Ray Cannon wa Mitho, I trust you, man. I'm giving you this money that God has given us in a mysterious way. Nĩndahoire Ngai ndakanetĩkĩre nditae ndige Mother Mercy Home ĩna kĩ? Ĩna thĩna, thiĩ wakĩre Mother Mercy Home. Ngĩgaya kĩrĩa ndahete kama, tondũ no kũmahe ndamahete. Ngĩgaya kĩrĩa ndahete kama nuthu ĩmwe, ngĩra Mother Mercy Home make nuthu ĩngĩ. Cannon wa Mitho arakire nyũmba ĩyo na milioni 50, arandehera change ya milioni 20. Somebody who is so trustworthy. Mũndũ tokĩte gũtonga kanitha-inĩ. Mũndũ tokĩte kũiya indo cia kanitha. Na rĩkorwo Ngai atũtua trusted ũguo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. That you are given this is 70 million. Na ũcokie milioni kĩ? 20. Okay, kahora. Ucio ti wakwa. Niĩ nĩ ndĩrahingirie wakwa. Rĩu nĩ Dr. Kamau hamwe na Madam President. Mamwĩre mbeca cigwĩtia gweta. No ndĩmwacue. Month. Na tũkera Ngai thengio nĩ ũndũ wa gaceke mũtugi wake. Thanking God for his faithfulness. Na mnajua tumetembelewa na mke wa askofu wa diocese in the world. Niger is the richest Anglican diocese in the world. And the wife of nĩ gũkũ ndĩmwĩtĩagĩra atĩ thiaga na veiti. Okay. Rĩu rĩrĩa nguona mũtongoria ũyũ agĩaka kanitha na mĩaka 13. Nĩkĩo ndĩrenda nĩ ndatigĩirwo no ndeithe. No rĩu ona thoguo nĩ akene matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũgũri. Thank you mũno. Thank you. Rĩu rĩ ndakinya airport ya Enugu rĩ. Nĩ mũiguaga Enugu? Enugu nĩkuo mwarĩ wa Ruto ekĩte atĩa? Ahikĩte. Koguo ndathire kibua mbere ngiugaga ndĩ mũthoni gũkũ. To mũirĩtu witũ ahikĩte kũndũ kũrĩ kũu. Rĩrĩa ndakinyire ũgũthiĩ Lagos, ume Lagos rĩu ũthiĩ nĩgetha ũthiĩ kĩ? Enugu. Ndakinya Enugu rĩ ngĩkora thigari nyingĩ mũno. Ndakora thigari nyingĩ ndacuka ndege njarĩirwo mũgeka mũtune. Wega niĩ ngĩtũraga na kacoki yakwa ndarĩ na kacoki yakwa. Bishop akĩnyamũkĩra na andũ arĩa manyamũkĩrire maiyũrĩte airport. Twarĩ na provost na assistant provost na Jeremia. Twarĩ ana. Rĩrĩa twaimire hau njarĩ tũgĩkora mĩtoka ya goro ĩ. Ngĩũria Bishop atĩrĩ ngari ici rĩ no ci tondũ ndeciragia nĩ governor wa kũu reka atĩa ũroka. Ngĩrwo ngari ici ciothe nĩwe cietereire. Niĩ nĩ niĩ cietereire. Nĩwe cietereire. Ndĩrenda gũkwĩra reke nyingĩre mĩtoka.
hiti imwe ya 8 mbere na ĩngĩ thutha, na ngari igĩrĩ cirahũra kĩng'ora mbere na iria ingĩ cina mĩcinga thutha cinũmĩrĩire, na gũtirĩ gakari karĩ mbere yakwa kana thutha wakwa, bara yatheretio tarĩ Ruto ũrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nderirire gũkorwo ndigĩte mũtumia wakwa. Thererio bara bũrũri wa Nigeria. Rĩu rĩrĩa twakinyire tondũ kuma Enugu nĩ kamũndũ gaciarĩirwo gĩcagi-inĩ gĩa Ũthĩrũ. Tũrĩrai Ngai na mũtũre mwendete Ngai. Tondũ kwa Ngai no year. It is our marathon towards victory, offering open doors, offering opportunities. This is our year to do exploits. This is our year of breakthrough. Na huu ni mwaka wetu wa kufanya nini? Huyu ni mwaka wetu. God says, don't you know in a race, people of God, if I run and win, and you run and you win, we become what? Governor Kimanua Matagi. Tiake wika. And I want to tell you these people of God. But the life that we live is a race. Is a race by hita noine. Ginya rĩrĩa ũrĩkoma. Ũrĩa ũkĩhĩta to kĩrĩ. Arĩa thĩinĩ mwĩ kĩhiko-inĩ, it is what? It's a race. Ahũri a biashara, it is what? It is a race. I gave this kana we muruthi kana we thwariga. All of us, we are what? We are in a race. We are in a race. That is how life is all about. Listen to me, church. All that you need for you to win is to have a positive attitude. All that you need is to believe. When you believe in yourself, you can do great things. If you have a positive attitude, you shall do great things. You need also, you actually need positive admirers. You need also positive advisors to tell you, keep going. Can you remember the passage that says in Hebrews chapter 11, tuthiũrũkĩirio nĩkĩ? Nĩ aira aingĩ. Ndagũthaitha ũhoe Ngai akũhe aira ehokeku. Very positive cheerers. Arĩa marakwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũratengera ihenya wega, nĩ ũratengera wega. And remember this, the people that you surround yourself, people who make you finish as a winner. Andũ arĩa wĩthiũrũkĩirie nao, nĩo magagũteithia kũrĩkia ihenya wĩkĩ, wĩ mũhotani. Nĩo ũgũtuĩka the next? That
Becoming number one is easier than remaining. In London to repeat the same marathon, agikwira digwecia negwika atia niguhota na nimwamenya kira dage rekia na ke na taibu ire aratengerire because to make sure that we keep the number. We keep the number. As a diocese, we have 40 plus dioceses. No ndenda kumwira endwa ko thiini wa Ngai mundu tathiaga igaga no nyina. There is a race ahead of us, and God is calling us to finish it. In 2016, there was this said, Niegi mata nayakana. Can I tell you, it is possible for your marriage to work. Are we together? Does not remain the Queen, Esther, Mordecai, and Haman have been a very rich. No ni mundu we ni moe hede ya Jomo Kenyatta gutiare mundu wa hinya tabio wake akoina gemena gina mama uhoro ni weka atia ni wathira ni mwaririkana uhoro ucio ni wona ke ni wona president then after be what muno thiini wa bururi uyu riu kuroka ya Samuel. Very powerful guys. And this is what was arrogant. He was a very corrupt guy, very corrupt. Can you listen to this? He was a very fake person. He was not original. Nicothiridians kana ni ameriro makioneka monekaga tari ya Ngai no thiini wao ti ake ti Ngai ni athurite athini muno na makiria ni athurite uhoro ucio ni wariganiire na gutire mundu wacokire kuuririkana. Can you go and read chapter 8 of Esther? He made sure that the king is not asleep a whole night. Ngai yake agituma toro wa muthamaki wike atia